icio cianyu no nyende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekarama yande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai.
tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai. Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mikanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimugoca na nyimbo roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, uri kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tukaga gwĩka atĩa. Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ. Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ, mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ.
tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria, no nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩ ngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda, o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkĩhoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku.
ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, nĩmehokekete na indo ciao, nĩmehokekete na ũtugi wao, nĩmehokekete na ũtana wao. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill namba-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩka na ũkahũtha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Yesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na warĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamia moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie. Ũũgĩ ũrĩa wama nĩguo ndakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe cia hitho, mbara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana. Wĩ Ngai, athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, ndanathĩrĩrio gĩkuũ ũkandũria muoyo. Atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Jesũ witũ. Jehova ndanacirĩrwo kũng'aũranio, wĩra waku wanacirĩrwo kũng'aũranio, ũkaũtira nĩ tondũ we nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe, ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩĩa na ngagũkumia mwene thayũ, ngagũkenerera mũno na ngagũkumia mwene riri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hotanĩra Ngai, hotanĩra wĩra ũyũ, ruta wĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga mandĩkĩtwo, ndaria ũtugi waku. Ingĩra mĩciĩ-inĩ yao merathimĩre, macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya ũthurĩte no kamũra, no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũmahithĩte ndundu, nĩ thengiũ nĩ cioneki na iroto
iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengiu utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno no ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu ni ngugutia we ukoragwo wi giti-ini gia thingu na gia utheru tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini niwe uguragia maundu maria mahithe niwe uguragia maundu mothe Ngai ngagutia na ngagukumia muriithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu Ngai aya monaga na maitho ma kiroho aya maiguaga na matu ma kiroho aya maragia na mwariria wa kiroho nimi ciao ciuritwo ni ciugo ng'ima nimi ciao ciuritwo ni ciugo cia hotani ngagutia muno ni tondu wao ngakwambararia muno ni tondu wao ni thengiu ni tondu aria mathaithanagirira ngoro ino ni thengiu ni tondu aria mathaithanagirira meciria maya ndamahitha hariwe muthamaki wa thamaki Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wakwa mwathani wakwa utungata uyu ni uria urekereirie kuria thuri aya atumia na anake na airitu ni na ni umenyete cioneki-ini na iroto-ini gutiri undu wikiriga naguo mirunganire-ini ya maundu gutiri undu wikiriga naguo mweyanire-ini gutiri undu wikiriga naguo eheria roho wa uiru thiini wakwa ndukanareke ndongorio ni kigongona kia uiru ndukanareke uiru rugame kigongona-ini giki ni tondu uiru ni uninaga uiru ni utharagia uiru ni unuhaga no iru nduturagia kirigiriro ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndagutia we muriithi mwega Jesu kigongona kiama ni ndakuhoya we Ngai uikariire giti gia thingu na gia utheru ngikwira ndirikanira mbeũ ino ndirikanira thuri aya atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya matuite matua mega kurugama wira-ini waku na matuite matua mega gukuhunjia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke nyonuhe mbeũ ino ndukanareke nyonuhe athuri aya na atumia ndukanareke thinikanie ngoro ici Ngai ndukanareke njage guthikiriria mundu ndukanareke njage kumwoera thimu ni mwitio Jehova maririkane no matoranirie na tondu ni uri hinya muingi wigocithie Ngai hwaini wa mothe ni turakuririra muno na tugaguthaitha muno ni thengiu ni tondu wa mĩario yothe twaritie na ria twaritie nao thiku igiri na umuthe ya gatatu ritwa riaku rirotugira ni thengiu muthamaki wa thamaki tondu maitho maku ni monaga maitho ma mundu ni mo matonaga ni thengiu we Ngai wa iguru tondu matu maku ni maiguaga matu ma mundu ni mo mataiguaga matataithitio kuigua niwe maitho ma mundu mationaga matataithitio kuona niwe moko ma mundu matihuragia tiri matawatithitio kuhuria niwe maguru ma mundu matiumagaraga guthii utungata-ini uria wi waku matataithitio kumagara niwe ni ndakwinyihiria muriithi mwega ni ndakwinyihiria muno Ngai witu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai unene wothe ni waku no thamaki wothe ni waku ndirikana no ririkane kirindi giki ririkana aya mari mĩciĩ-inĩ ririkana aria mari mawira-ini ririkana aria mari mabũrũri ma nanja ririkana aria mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya matura matiganite ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondu twirite tuhoyagire thũ citu na tuciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-ini maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we aria marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai
ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, we woigire wĩra nĩ warĩka. Nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno, nĩ wĩra wa gũthingithio, nĩ wĩra wa kũguoyohio, nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo, no woigire nĩ warĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa, ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wetũrutage na atũthomithagie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mwena-inĩ wa ũrĩa wa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria. Honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania, we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake. Honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake. Honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa. Honia mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ. Honia andũ aku, we Ngai wa igũrũ, wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno, andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani. Rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya, rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra, ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ. Njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga, njũĩ wĩ Ngai waragia, njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga. Ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku, we mũrĩithi mwega. Ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno. Magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ mawondi-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation Labour Ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki. Ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma. Haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya ndĩho nĩ tondũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo na gũtungatwo nĩ Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na noyo Theophilus Church. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaigua ihoya rĩu gũikarĩte o haha, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria ona ĩrĩ repeat. Ngai nĩ ekaga maũndũ manene na mega ma ũtugi. Rekei tũtherie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio 16, na tũingĩre o rĩngĩ hanini thĩinĩ wa mũraika wa gatandatũ, nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mũraika wa mũgwanja, tondũ nĩ tũthomete na nĩ tũtaũkĩtwo, na rĩu no gũthiĩ na mbere tũgĩconfirmaga maũndũ marĩa mekuo na marĩa marĩ ho, na maũndũ marĩa tuonete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩho, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Reke tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩwe wĩhokeire wĩra ũyũ. Jehova marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere.
nacio tha ciaku reke imakinyĩrĩre. Wega no tugi waku reke Ngai kĩgongona kĩa ma ũmaigane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Tondũ nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, Ngai hotana nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rĩu tũgĩthoma kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu gũtũhe ũgĩ ũrĩa wa ma, na kiugo gĩkĩ gĩtuĩke irio citũ cia gũtũigana, gĩtuĩke mũgate witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gĩtuĩke hinya witũ na gĩtuĩke mwĩhoko witũ. Tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, no tũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:16-18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twitikitie na mana roho, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni.
Hallelujah. We karibu sana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai rĩrĩa tũrathoma rĩa kũguũrĩrio. We karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twaranĩrie nawe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe na tũtigũtigithĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia, na tũtiriuma reri-inĩ, no tũkũgerera reri-inĩ ĩno na no tũgũtobora. Mũgithi ndũmakagio nĩ ithaka, ndũmakagio nĩ irĩma, ndũmakagio nĩ njĩra ĩrĩa ũragera, no gũthiĩ ũthiaga ũthiĩte na hakinya ha kũrũgama ũkarũgama ũkamba kũhũmũka. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ, na Ngai amũhe ũmĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kwendaga tũthomange hanini ũmũthĩ harĩa Ngai egũtũteithia, na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 12 kũguũrĩrio 16, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete ũhoro wa mũrathi wa maheni, nĩ tũthomete ũhoro wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũraika ũyũ wa gatandatũ, na nĩ tũthomete ũhoro wa maroho matatũ mathũku marĩa moimaga kanua ka ndamathia, na maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũno marĩtio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, laini ya 12 na 13 na 14, o ũguo mũgendi wa 15 nginya wa 16. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũraika wa gatandatũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Nĩ twarĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa moimaga kanua gaka ka ndamathi ĩno, maroho ma maheni marĩa maragũraga, maroho matariĩ ta maciũra. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ atũteithĩtie tũkamagweta, na oho tũkaigua maandĩko makiuga atĩ Jesũ mũrũ wa Ngai egũka ta mũici, na tũkerwo tũikarage twĩhũgĩte. Rekei tũikarage twĩhũgĩte. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩhũga, na ndona ũhoro wa kwĩhũga nĩ mũritũ, tondũ no wĩhũge andũ anyu, tondũ nĩo mangĩenda gũkũnina, na nĩo mangĩgũtunya mĩgũnda yaku, nĩo mangĩgũtunya kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩo mangĩgũtunya wĩra ũrĩa ũrutĩte mũno. Na Ngai witũ nĩ aratũteithia ũhoro wa gũikara twĩhũgĩte mũno. Ona nĩ ngatho njikare ndĩhũgĩte, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga kĩndũ, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga mũgũnda, ndatũraga muoyo no akuaga. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtunyaga ngari, ndatũraga muoyo, ndagũtunyaga akongerera muoyo wake kana akongerera mĩaka. Ndũkanamake. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa wĩhũgaga ndagagũtunye nguo, mũndũ ũcio ndakanakũmakie, tondũ mũthiro wakinya no akuaga. Na gatagatĩ-inĩ ga kwĩhũga nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanehũgĩra mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanehũgĩra mũno, na nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekũwĩra mũno? Rekereria maũndũ mothe Mwathani marĩa wanehũgĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ magarũranagio, na magarũranagio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na magarũranagia makĩenda gwĩtongia na kwĩhũnia o enyewe, na ũndũ ũcio ũgakorwo ndagĩka ĩyo maracenjania maũndũ, ndagĩka ĩyo maragarũrania maũndũ, nĩ monaga marĩ ogi na marĩ agima mũno, na magakena mũno na magatheka mũno. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Beliteshazaru agarũranagia iruga, akarĩanagĩra na thuria ciake, maandĩko moigaga rĩrĩa mũgambo wa rĩrĩa kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ Mene Tekel, o arĩ na hinya, arĩ ũthamaki-inĩ, arĩ na ũhoti, no ndagiririe kĩara kĩa Ngai kĩrute wĩra. Maandĩko moigaga nyangetho ciake nĩ kũinaina ciainainire ikĩgũthana.
maru make makiregera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke ũgĩe na mwĩhũgo rĩrĩa wĩna hinya, gĩa na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai, tondũ mwĩhũgo no nginya ũke, na mwĩhũgo no nginya ũgũkore, na wĩhũgaga your sister in law, your brother in law, your little brother, your little sister, your cousin, ũkoragwo ũkĩhũga andũ a mĩthemba yothe, na wĩhũgaga nĩgetha matikae gũkũgarũranĩria thirikari, matikae gũkũgarũranĩria maũndũ, matikae gũgũtunya biacara, na ũgaikara wĩhũgĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa kwĩhũga na twĩhũgĩre mũthenya wa marakara. Mũthenya ũyũ wa gũka kwa Jesu Kristo rĩ, we wĩhũgagĩra atĩa? Ũkuaga atĩa? Maũndũ marĩa twĩhũgagĩra nĩ maũndũ marĩa marĩ mathĩ, marĩa matunyanagwo. Ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo. Ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo. Ũthamaki wa igũrũ ndũtunyanagwo. Ũguo kaba kwĩhũgĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtatunyanagwo, na ũrĩa ũrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda kũruta wĩra nayo, na ũthamaki ũcio nĩ wĩgocithagia na nĩ wĩtĩithagia. Ũguo Ngai akũrathime. Ona kanitha ta ici nĩ itunyanagwo, na igatunyanwo na ũkona nĩ ciagarũrwo marĩtwa. Ona atumia, ona athuri nĩ matunyanaga, nĩ matũraga makanitha, na ũkona nĩ gwatũka andũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake, tiga kwĩhũgĩra maũndũ marĩa marĩ magũthira. Wĩhũgĩre mũthenya wa Ngai wa marakara. Wĩhũgĩre mũthenya wa Ngai ũrĩa wĩ itua-nda, na ũrĩa nginya ona araika othe maandĩko moigaga nĩ makainaina, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ ũthamaki ũtagacira gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ ũthamaki ũtagaturia iru gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ũhoro wa kwĩhũga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩrĩtwo tũikare twĩhũgĩte, atĩ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũikaraga ehũgĩte na amenyereire nguo ciake, ndakae gũthiĩ njaga na onwo aconoke. Mwathani arogocwo. Gũthiĩ njaga nĩ kuuga atĩa? Menyerera mũno ũhonokio waku ndũkae kuonoranio nĩ ndaimono, ndũkae kũng'aũranio nĩ Saitani. Njaga yaku ya ũhonokio yonekane. Ngai nĩ atũteithie na atũiguĩrĩre tha mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ rĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩhũgĩrei mũthenya ũyũ wa Ngai, mwĩhũgĩrei mũthenya ũyũ wa Mwathani, tondũ aroiga tũikare twĩhũgĩte, na mũndũ ũrĩa ũgũkena nĩ ũrĩa gũikara ehũgĩte na amenyereire nguo yake. Nguo ĩno yaku-rĩ, nĩ ĩbangagĩrwo gũturio, nĩ ĩbangagĩrwo gũtunyanwo, nĩ ĩbangagĩrwo maũndũ maingĩ, no ndũkanamake. Ona ũrĩa ũngĩgũtunya nguo yaku ya igũrũ, ona ũrĩa ũngĩkũgũtha rũthĩa rũrũ, gũtirĩ ũgũtũra. Mũnyakane atĩrĩrĩ, matigũtũra ta iga, no magakua. Mũndũ na gũtunya kaploti gaku, mũndũ na gũtunya kamũgũnda gaku, mũndũ na gũtunya kanyũmba gaku, na gũtunya ngari yaku, tiga kũmaka. Kĩrĩa ũrerwo ikare wĩhũgĩte, nĩ ikare wĩhũgĩte na wĩhũgĩire mũthenya ũyũ wa Mwathani wa marakara, tondũ aroka ta mũici. Ndekũmenyeka thaa ĩrĩa egũka, ndekũmenyeka ithaa rĩrĩa egũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ gũikara ehũgĩte, ithuĩ twĩhũgaga ũhoro wa gũtunywo indo cia thĩ, twĩhũgaga ũhoro wa mĩkora, tũkaiga wareti wega, tũtikae kũhũrwo ngeta, twĩhũgaga ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ magũthira. We wĩhũgaga kĩ? Wĩhũgaga ndũkabutwo wĩra, wĩhũgaga ndũkae gũtunywo mũcara waku, wĩhũgaga ndũkae gũtunywo kĩrĩa gĩ gĩaku, wĩhũgaga ndũkae gũtunywo thigino yaku, no ndwĩhũgagĩra mũthenya wa Ngai wa marakara. Na nĩguo aratwĩra egũka ta mũici. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ikarai mwĩharĩirie na mũtegũthethũka, na mũikare nguo cianyu irĩ theru, na ũikare wĩhũgĩire mũthenya ũyũ wĩ itua-nda, mũthenya ũyũ wa kũmakania.
atĩ ona araika othe arĩa marĩ igũrũ nĩ makainaina. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ingĩenda tũikare twĩhũgĩire. Maũndũ maya mangĩ tigai gũtangĩka nĩmo. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Mũigĩte thĩinĩ wa Johana 14 nĩho ndĩrenda tũrore o raini ĩyo ya mbere. Igĩte atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Nyũmba ĩno yaba kũrerwo kwĩna itũũro nyingĩ-rĩ, nyũmba ĩno yaba kũrerwo kwĩna itũũro nyingĩ-rĩ, nĩ tũkũmĩonai twehũgĩra maũndũ ma gũthira. Nĩ tũkũmĩonai twehũgĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Nĩ tũkũmĩona mũciĩ ũyũ nĩ tũkũwĩingĩra. Nyũmba yaba kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũingĩre kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Nĩ handũ twathiĩ gũthondekerwo. Atĩ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. No nĩrĩ, nĩ nguo ĩno ĩtheru na twĩhũgĩire mũthenya ũyũ wa marakara. Nĩguo tũkuoywo, nĩguo tũgũtwarwo handũ harĩa hatheru ha Ngai, harĩa Ngai arĩ, nĩgetha harĩa arĩ na ithuĩ tũkagĩaga ho, tondũ nĩ twĩhũgĩte. Nguo citũ nĩ theru, itirĩ na maroro, nguo citũ itirĩ na maraka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ twĩhũgĩire mũthenya wa marakara. Nĩ twĩhũgĩire mũthenya ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twĩhũgĩire mũthenya ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ atũteithie na atũtoranĩrie mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno tũrerwo nĩ tũkũgĩa harĩa Ngai witũ arĩ? Nĩ twetĩkĩra kwĩhũga, Mwathani arogocwo, na twetĩkĩra gũikara twĩhũgĩte na tũmenyereire nguo citũ. Tũmenyereire nguo citũ nĩ tũkũgĩa harĩa Ngai arĩ. Harĩa Ngai arĩ ikaraga nĩho tũrĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona twamenyerera nguo ciake, wona twamenyerera nguo ya kĩhikanio, wona mũndũ amenyerera nguo yake ya kĩhikanio, Bwana asifiwe sana, Ngai ndekũigua thĩna gũikarania nawe ũthamaki-inĩ wake. Ngai ndekũigua thĩna gũtwarana nawe ũthamaki-inĩ wake. Ngai ndekũigua thĩna gũkwamũkĩra ũthamaki-inĩ wake. Na angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai, tiga kwĩhũga maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tiga kwĩhũga andũ arĩa magũkararagia na arĩa moinaga watho. Tiga kwĩhũga andũ arĩa matarĩ mbuguĩro. Tiga kwĩhũga andũ. Wĩhũge mũthenya ũyũ wa marakara. Ũikare ũrĩa Ngai arenda, ũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda, na ũikare ũrĩa Ngai witũ abangĩte. Tondũ nĩ njũĩ niĩ na niĩ ndĩhũgaga na ngagĩa na guoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mandigicĩirie. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae gũkinya ũgwati-inĩ. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae gũkinya mĩrimũ-inĩ. Mũndũ nĩ ehũgaga ndakae kũhobanĩrio nĩ ũru. No taririkana tũrehũga nĩ tondũ tu wa mũthenya wa marakara, nĩgetha Ngai witũ harĩa arĩ na ithuĩ tũkagĩaga ho. Mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩhũga na nĩ ihinda rĩa kwĩhũgĩra mũthenya ũyũ wa marakara. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa mũraika ũyũ wa 6 na tũgakĩaria maũndũ maingĩ matiganĩte. Na nĩ ndeciragia ũhoro wa Harimagidoni. Harimagidoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũtirĩkĩtie, no tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthoma ũhoro wa kũrĩa Harimagidoni. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩeha mũndũ wa Ngai aiguire ũgwĩtwo Zekaria. Akiuga nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana kũrĩa werũ kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Erorera mbara ĩrĩa yarĩ kuo, erorera ũru ũrĩa warĩ kuo, erorera thĩna ũrĩa warĩ kuo, erorera ũritũ ũrĩa warĩ kuo, na akĩona ndũngĩoimĩrire kĩanda-inĩ kĩu kĩa Magidoni, ndũngĩoimĩrire kĩanda-inĩ kĩu ũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra,
ona we waganu-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Ũru ũrĩa ũrĩ kuo tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Wara ũrĩa wĩ kuo ũkururĩtio nĩ andũ tũtingiumĩra tũtateithĩtio nĩ Ngai kumĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũtaũkwo haswa nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Nĩngwendaga twambe tũingĩre hanini thĩinĩ wa mũraika-inĩ ũyũ wa 7 na nĩgetha ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa me verse 17, 18, 19 nginya 20 na 21 na tũgarũre ũthikĩrĩrie tu tũgĩthoma. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere kahora, no wambie ũthikĩrĩrie nĩgetha ũgĩe na idea harĩa tũrĩ na maũndũ marĩa tũrathoma. Twĩ mũraika wa 7 na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 thĩinĩ wa raini ya 17. Nake ũrĩa wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha. Hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrĩkũ warĩka? Tareke tũigue thĩinĩ wa raini ya 18. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na heni na mĩgambo na marurume, ona gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya takĩo kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire na andũ. Haha nĩho ngwendaga tũnyite mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, gĩthingithia gĩkĩ gĩgũkua gĩcunjĩ kĩigana atĩa thĩinĩ wa thĩ? Nĩ gĩgũkua gĩcunjĩ kĩnene. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 19. Itũũra rĩrĩa inene rĩgĩgĩatũka njatũ ithatũ, onamo matũũra ma ndũrĩrĩ makĩmomoka. Itũũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai. Rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Haha nyita mũno mũrono maroitho itũ tũgũcoka tũthi kahora kahora. Nacio ithama ikĩũra ciothe o kũũra, irĩma nacio ikĩaga kũrĩa ciarĩ. Irĩma igathenga harĩa irĩ, ũkonaga haha hoima kĩrĩma no gĩtirĩ ho, tondũ nĩguo maandĩko maroiga igathama kũrĩa ciarĩ. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ ndĩrenda ũnyite mũno. Ona gũkĩgĩa mbura nene ya mbembe, o mbembe ĩigana, ũthikĩrĩrie haha, ĩigana ta taranda kũritũha. Mbura nene ya mbembe ĩigana ta taranda kũritũha, ĩkagwĩra andũ yumĩte igũrũ. Andũ magĩkĩruma Ngai nĩ ũndũ wa itũhũhũ rĩu rĩa mbura ya mbembe, amu itũhũhũ rĩu rĩayo rĩarĩ inene mũno. Twahana ta twarĩkia Kũguũrĩrio 16. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake ũrĩa wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Na rĩrĩ, hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro nĩ warĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na heni na mĩgambo na marurume, na gũkĩgĩa na gĩthingithia. Na gĩthingithia kũratuĩka atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, atĩ kwagĩire gĩthingithia gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Ũguo nĩ ta kuuga gĩthingithia gĩkĩ kĩagĩa thĩ yothe, ti bũrũri ũmwe. Kĩagĩa thĩ yothe, gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na kuma rĩrĩa thĩ yagĩire andũ. Ona hĩndĩ ya Adamu gũtirĩ kwagĩa gĩthingithia ta gĩkĩ. Hĩndĩ ya mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo akĩhunjia mũhuro wa rĩo gũtirĩ kwagĩa gĩthingithia ta gĩkĩ. No gĩkĩgĩa na gĩkĩinainia thĩ yothe, gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ takĩo.
na gũkĩgĩa mĩgambo ĩkũiguĩka, gũkĩgĩa na ũhoro wa irĩma gũthama. Ũkaroraga nyũmba ũkona ũguo nyũmba ĩno, iyo nĩ ndonete nyũmba ndaihu haha no ndĩrĩ ho. Nĩ ndĩronete kĩrĩma kĩna mĩtĩ mĩthaka mũno no gĩtirĩ ho. No ũhoro nĩ warĩka, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Narĩo Babuloni rĩgĩkĩririkanwo, no rĩtinaririkanwo nĩ tondũ wa wega haha ũnyite mũno. Rĩtinaririkanwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, rĩaririkanwo nĩ tondũ wa ũru, rĩaririkanwo nĩ tondũ wa waganu. Ta thikĩrĩria ũigue haha nĩgetha ũnyite nĩgetha tũtwarane. Itũũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Marakara ma Ngai matariĩ atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? No ũngĩhota gũtũguũrĩria tiga kiugo gĩake tũmenye marakara ma Ngai ũrĩa matariĩ. Ta reke ngwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta itũũra rĩtũũrĩte waganu-inĩ, ta itũũra rĩtũũrĩte mehia-inĩ, rĩkaririkanwo we ũtũũrĩte waganĩte. We itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni nĩ twakũririkana, no tuoka kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire tondũ ũtũũrĩte wĩkĩte ũũ no ũũ no ũũ. Rĩaririkanwo nĩgetha rĩnyuithio wĩĩ wa marakara ma Ngai. Marakara ma Ngai mororerwo itũũra rĩu, ndibei ya marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara ma Ngai. Taririkana mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ, agwake rĩ mahonokirio nĩ Danieli. Mahonokeire moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, tondũ nĩ oigĩte moragwo, tondũ nĩ maremwo nĩ gũtaũra kĩroto. No hakĩgĩa mũndũ ũmwe akĩririkana Danieli. Danieli agĩtũmanĩrwo. Iririkana rĩrĩ Danieli aririkanĩrwo narĩo kwa mũthamaki ũyũ wa Babuloni, likĩhonokia nginya andũ arĩa aganu, likĩhonokia nginya andũ arĩa matarĩ agĩrĩru. Nĩrĩo iririkana rĩrĩa Ngai ekũririkana itũũra rĩa Babuloni narĩo. Arĩririkane, no ihinda rĩrĩ ararĩririkana nĩ tondũ wa marakara make. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wambatĩrĩire ũgakinya Babuloni. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai arotũhotanĩra. Ta njĩra ũikarĩte thĩ gwaku ũkĩririkanwo nĩ Ngai. Ngai njiguĩra tha. No ndũnaririkanwo ũrathimwo, ndũnaririkanwo wambarario, ndũnaririkanwo ũtũgerio, waririkanwo ũgerwo ngero nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũtũũrĩte wĩkĩte. Ariũ na ithe witũ, ta njĩra wanekwo ũru nĩ mũndũ ũgakirĩrĩria, wanagererio ruo-inĩ ũgakirĩrĩria, wanagererio thĩna-inĩ ũgakirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. He hĩndĩ ũkũririkanwo nĩ wega, he hĩndĩ ũkũririkanwo nĩ ũru. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Korinelio, ndĩrenda gũkũrehe kahora, tondũ twaingĩra ũritũ-inĩ mũno wa gĩthomo nĩ tũkũũrĩrwo. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Korinelio, kũririkanwo gwake gwatariĩ atĩa thĩinĩ wa Atũmwo nĩ 10 kana nĩ 9 kũu ũguo. Aririkanirwo akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nake mũraika ona ndoririe rĩtwa nĩ amenyire ũyũ nĩwe Korinelio.
akimwita Kornelio agicũthĩrĩria makĩte, akimwĩra atĩrĩrĩ, Kornelio, kũhoya gwaku rĩ, gũthaithana gwaku rĩ, kũheana gwaku rĩ, nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, ũkaririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũheana gwaku, gũtugana gwaku, kũhoya gwaku, gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Haya, nĩ andũ aigana maririkanwo nĩ tondũ wa mawega mao. No ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie Babuloni ĩkĩririkanwo nĩ tondũ wa waganu wayo. Na waririkanwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maku, Ngai nĩ gũka gũkũnina. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikae kũririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu. Tũtikae kũririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũru, oke atũnine. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wa mũgwanja akĩonereria bakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ. Kũu hekarũ nĩkuo kwoimire mũgambo mũnene, na mũgambo ũyũ woimĩte kũ? Woimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ũkiuga atĩa? Ũhoro ũcio nĩ warĩka. Ũhoro ũcio nĩ warĩka. Mbara ĩyo nĩ yathira. Ruo rũu nĩ rwathira. Nĩ ihinda rĩa kũng'aũrania Babuloni. Na ũhoro ũcio warĩka harĩa warĩkĩire wa marakara ma Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtugi wa Ngai wathira, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũkĩoneka gĩthingithia gĩa thĩ gũtarĩ kuoneka kĩngĩ ta kĩo. Ta wĩcirie hanini ũhoro wa mĩgambo na marurumĩ. Nĩ mĩgambo ũtaraigua wega nĩ yaũ na nĩ yake. Nĩ mĩgambo ũtarataũkwo wega ũhoro wayo. Na marurumĩ magoka marurumĩte kũruruma. Gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya ta kĩo kuma o rĩrĩa thĩ yagĩire, thĩ kwagĩire andũ. Ũhoro wa mũraika ũyũ wa mũgwanja nĩho tũrerirwo wĩra nĩ warĩka. Ũguo rĩ, Ngai nĩ arĩhia marakara make. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũtũririkane no twĩke wega. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ithingithia nĩ ikuoneka thĩ. Ithingithia nĩ ikuoneka thĩ itarĩ cioneka ingĩ tacio. Maruo nĩ mekuoneka thĩ matarĩ maiguo mangĩtamo. No maroka nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Maroka nĩ tondũ wa mawaganu ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũrekere no tũririkane. Ngai tũrekere no tũrũĩrĩre. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũnene. Atĩ ti itherũ maitho-inĩ maku Babuloni ĩkĩririkanwo nĩ gũkundio gĩkombe kĩa marakara. Ngai ũgĩtũririkana, ndũgatũririkana nĩ tondũ wa maũru ũtũnine. Ngai ũgĩtũririkana, tũririkane no tondũ wa kawega kamwe tũgwĩkĩte tũgagũtĩithia. No tiga gwakanwo nĩ ngoro mũrĩithi ũrĩ thayũ. Tiga gwakanwo nĩ ngoro mũrĩithi ũrĩ hinya. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ririkana nĩ ũrĩ ũhoti, ririkana nĩ ũrĩ tha. Ririkana wĩ mwĩhokeku, no ririkane kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana ũkĩneana mũrũguo, oke nĩgetha acokie andũ mũgũnda ũrĩa marutũrũrirwo nĩ Saitani. Ngai wĩ Ngai. Tũririkane maũndũ-inĩ mothe Mwathani.
tondu tureka maundu matangiguteithia na matangikugocithia. Turekere mwene thayu, turekere mwene hinya, turekere mwene uhoti, wewe Ngai. Babuloni ndiraririkanwo ni tondu wa wega wayo, iraririkanwo nigetha inyarirwo na inyururio muno. Ngai turirikane ni tondu wa mawega maitu, turirikane ni tondu wa utungata na utugi waku, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Turirikane Ngai, ndahoya kuririkanwo niwe, no ndukaririkane ni tondu wa mawihia na mawaganu unine. Ndirikana ni tondu wa wega na utugi waku undathime. Ndahoya kigongona kuririkanwo niwe, no ndugakiririkane ni tondu wa methahia na mawaganu makio, na kuria githahitio ni andu mena mwiri na thakame. Kiririkane ni tondu wa andu kiananyitirira. Ririkana athuri aya Mwathani na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ndukamaririkanane ni tondu wa mawaganu mao na mauru mao. Maririkane ni tondu wa wega waku tige wa marathima na weyonithania thiini wao. Ti theru wewe Ngai. Babuloni ni yaririkanwo, no ti ni tondu wa wega mutheri, yaririkanwo ni tondu wa mawaganu. Ngai turekere Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngitikia we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ngitikia we Ngai uyuritwo ni tha, Ngai uguturirikana. Ni njui marakara maku, no marihirie, no magere ngero, gutiri wira matangiruta. No ungituririkana Mwathani ona hatari marakara, ni uguturathima. Ngoro citu reke icanjamuke na ikenio niwe, tondu we Ngai uiguagira andu ake tha. Ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga. We uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai, we Ngai. O mundu ni ekuririkanirwo wega wake kana uru wake. Jehova mauru ni maingi, no Musa igire mawega ni maingi. Muraika wa Ngai oigire mawega ma Musa ni maingi hagukira mauru make. Ithuĩ mauru no maingi, methahia no maingi, waganu no muingi thiini witu. No turekere Ngai uri tha, Ngai uri hinya. Ndugaturirikane ni tondu wa methahia maya. Ndaria kirathimo no tugi wa Ngai iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Methahia maitu ni tumoi, waganu witu ni tuwi, no turekere Ngai. Nitumite njira-ini ciaku tugagukararia, na nikio kiratumũririkane Babuloni ni tondu wa wii wayo, ni tondu wa mwitio wa Babuloni. Ngai ukamitharikira. Uguo kuririkanwo ni maita meri, ni tondu wa uru na ni tondu wa wega. Twahoya turirikanirwo wega no tugi waku Ngai, uturekeire mawihia na mawaganu maitu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti
mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno. Ndĩreciria ũhoro wa hekarũ, gũkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki, ũkiuga ũhoro nĩ warĩka, na ũkiuga ũhoro nĩ wathira. Ũrĩa uma ho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngeciria ũhoro wa mũgambo ũyũ, na ngeciria ũhoro wa mũraika ũyũ wa mũgwanja. Ũguo rĩ, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ hekarũ. Nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩraninwo, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrathengio, ĩno ĩtakenetie Ngai. Nĩ andũ arĩa mataiguĩte watho wa Ngai na makaũrũmĩrĩra. Nĩ andũ arĩa matagocithĩtie Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Taririkana nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka mwega ũngĩenda ũririkanĩrwo. Ta njĩrai, githĩ ndũkuona mũrũ wa Ithe witũ Hezekia aigua mũgambo wa atĩ nĩegũkua kuma kũrĩ Isaia,
aigua ũguo nĩ egũkua. Hezekia aigua atĩ nĩ egũkua. Reke tuge oire karamu na ibuku akĩambia gũtara. Mũthenya mũna ngĩka ũndũ mũna ũgĩgũteithia we Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna ũgĩkũgocithia we Jehova. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna rĩtwa rĩaku rĩkĩambarara. Mũthenya mũna ngiuga ũndũ mũna andũ aku magĩteithĩka. Ũguo na ihinda rĩa igũrũ kũmũririkana rĩ, rĩa mũririkanĩire mawega. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũririkanĩire mawega. Toya karamu na karatathi na ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, twandĩke maũru, tũtikabe kwandĩka mawega, nigetha twĩre Ngai atũririkane na atũiguĩrĩre tha. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, ũkĩnyũrũria Ngai, ũgĩcuka andũ a Ngai, ũgĩatũra kanitha wa Ngai. Ona wĩ mũhonoku, kanitha kwanja watũragwo nĩ ahonoki, ndwatũragwo nĩ arebi. Mwathani arogocwo. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna. Ũtuĩke atĩrĩrĩ, he maũndũ 7 wĩkĩte moru, nĩmo ũraririkanwo tondũ nĩmo matũmĩte marakara ma Ngai mambarũrũke. Nĩmo ũraririkanĩrwo. This time round tũtiraririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa twĩkĩte, na ngwĩtĩkia nĩ mũranyitanĩra na niĩ na nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. This time round ndĩrenda twandĩke maũndũ moru marĩa marakarĩtie Ngai. Ngĩcukana, ngĩiganĩrĩra kĩgenyo, ngĩorota andũ a Ngai, ngĩmarĩrĩra, ngĩhoya mĩhianano, ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Mabali Macetarothu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩka ũndũ mũna, ngĩtunya my brother fulana, ngĩtunya my brother mũgũnda, ngĩmũtunya mũtumia, ngĩmũtunya wandĩke mothe ta maka, ona mo nĩmegũtũma Ngai akũririkane oke kwĩrĩhĩria. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Hezekia mũgambo ũrĩa aiguire kuma kũrĩ Isaia, aiguire wĩ Ngai nĩ ũgũkua. Ũguo gĩkuũ-inĩ gitũ Ngai aratũririkanĩra mawega na maũru. Gĩkuũ-inĩ gitũ waya gũkua ũririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawega. Waya gũkua ũririkanĩtwo nĩ Ngai agĩkũnina nĩ tondũ wa maũru. Ngai nĩ atũrekere na Ngai atũiguĩrĩre tha. Waya kweherio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũgia kanitha wake, nĩ tondũ wa kũnyarira andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Babuloni ĩkĩririkanwo, ĩgĩkundio gĩkombe kĩa ndibei kĩa marakara ma Ngai, gũkĩerekerio gĩthingithia kĩnene. Thino nĩ ĩkundĩtio waganu na Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ona njugaga tuge nĩ niĩ, uga nĩwe. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo gĩthingithia gĩa thĩ kĩroka nĩkĩ? Kĩroka nĩ tondũ wa waganu wakwa, kĩroka nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu makwa. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mũthiro wa ciana ũronekana nĩkĩ? Ikuũ itarĩ na kĩguni ironekana nĩkĩ?
ikuo itarĩ nginyu ironekana nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Ngai akirĩte ũguo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki agakũrũthĩrĩria, agakũririkana tu nĩ tondũ wa mawaganu, akora no agũthengirie. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩu inene rĩgĩgĩa tũkanja tũithatũ, ona mo matũra ma ndũrĩrĩ makĩmomoka. Itũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Matũra makĩmomoka, matũra marĩa makĩtwo me matũgĩru. Nĩũronire nginya matũra matũgĩru gũkĩingĩra maĩ, kũrĩa gwĩciragio maria matingĩcera, magĩcera ũtukũ, magĩkora andũ a matũra matũgĩru. Mwathani arogocwo. Matũra marĩa mairigĩre, ona mo makamomoka, ũkarigwo wewe gũthama Siramu-inĩ ũthiĩ matũra macio mairigĩre, ũkarigwo rĩu gũthama ũthiĩ kũ? Tondũ namo matũra macio mairigĩre nĩ magire gwa gũthamĩra, tondũ mũiyũro wa maĩ ũiyũrire kũndũ guothe. Gĩthingithia gĩoka gĩtigũcagũra matũra maya mairigĩre na marĩa matarĩ mairigĩre. Mũthiro wa maĩ woka ndũgũcagũrania, mũthiro wa marurumĩ moka ndũgũcagũrania. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũikarage wĩhũgĩte, ũikare wĩhũgĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twoya karamu na ibuku, twandĩke mawega. Tareke ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa kĩrathi ũgeciria wega wa Moridekai warĩ ũrĩkũ? Wega wa Moridekai warĩ ũrĩkũ? Wega wa Moridekai, ũthikĩrĩrie mũno, arĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ mũno, tũhũthĩre kiugo kĩu hihi by ihinda rĩu, tondũ arĩ watchman. No wega wake, matũ make makĩigua, maitho make makĩona marũa mandĩkĩtwo nĩ Hamani ũcio Mũhamadatha atĩ Mũyahudi wothe nĩ ekũninwo. Akĩmenya kũrĩa marũa marĩ, akĩmenya mbeca ũrĩa icokanĩrĩirio cigana, akĩmenya nĩ egũthara tondũ nĩ aiguire rũrĩrĩ rwake rwa Yahudi. Bwana asifiwe sana. Tondũ Hamani ndarĩ na tha. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Hamani ndarĩ na tha, nĩ arĩ na ũru mũno na Yahudi. Mbara ĩgĩcaca, mbara ĩgĩcaca, mbara ĩkĩneneha. Nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Moridekai kũgwa maru-inĩ na gũthaitha Ngai wa igũrũ na kũhoya Ngai ũrĩa we. Ihoya rĩa Moridekai rĩgĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, narĩo igũrũ rĩgĩatha thĩ, mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Ũguo ihoya no rĩagithia thamaki toro. Ihoya gũtirĩ wĩra rĩtangĩruta rĩathĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, kĩambĩrĩria kũguũria failo ya Moridekai ĩgĩkorwo ĩ hau, ĩgĩkorwo nĩ yaihũrĩtio. Nĩ ũrĩa wonaga maũndũ makĩandĩkwo makaigwo failo-inĩ, mawega na maũru. Wega wa Moridekai ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa failo-inĩ ĩyo, mũthamaki aguũririe.
akĩririkanwo nĩ wega wake. Gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio, Ngai nĩ agĩthatagia. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athengagia gĩkuũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atuohagĩra, nĩ atũthambagia na agatũtheria, tondũ thakame yake nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Hamani nake kũrĩa nĩ njibe araicũhia, nĩ kũharĩrĩria araharĩrĩria gĩkuũ kĩa Moridekai. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gĩkuũ gĩaku, Ngai arothatia gĩkuũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gũthira gwakwa na gĩkuũ gĩakwa, Ngai arothatia maũndũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ magĩthatia nginya kĩoneki gĩaku, mendaga gĩkorwo gĩ kĩao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mũndũ wendaga kĩoneki kĩu na biacara ĩyo yaku, mũruti waku wa wĩra endaga ĩkorwo ĩ yake, tondũ nĩ mũthatia wa kĩoneki. Muhammadatha arĩ mũthatia wa ihoya rĩa Moridekai. Bwana asifiwe sana. No aririkanwo nĩ igũrũ nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa wega, no nginya ũrĩrĩhwo. Nake Muhammadatha akĩririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa wĩĩ wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa mwĩyambarario wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake. Na iririkanĩro nĩ rĩrĩ, gĩkuũ gĩake gĩgĩtangathwo. Bwana asifiwe sana. Nake Moridekai kwambarara gwake gũkĩririkanwo. Ngai nĩ njũĩ ndiĩkaga wega mũtheri, no ndagũthaitha harĩ ngoro njoketie raini-inĩ haha, ndirikanĩra ũtungata, ndirikanĩra wĩra ũyũ. Nĩ tũrutĩte na mwĩtĩo as a family, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri maitho-inĩ maku, nĩ twagĩte kwarĩria andũ aya na tũkamaga kũmatungata, because we are so and so. Ono cio no ũkũririkanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hũrĩirwo thimũ ngaga kuoya. Oni ũrona haha, nĩ njĩrĩte mũndũ ndirĩ wa type yake, niĩ ndingĩgũtungata tondũ wa type yako. Oni ũrona haha, no ngũririkanĩrwo mũgambo wothe njarĩtie ũtarĩ kĩguni. Nĩ njĩrĩte ngoro ĩhore, horera mũrũ wa ithe witũ na wĩhoke Ngai, wĩhoke Ngai na weterere Ngai. No ngũririkanĩrwo ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ kĩa Moridekai kĩaharĩrĩirio nĩ mũndũ, no gĩkuũ kĩa Muhammadatha Hamani kĩaharĩrĩirio nĩ Ngai. Gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ Ngai gĩtithataga, no gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ mũndũ na gĩkuũ raikĩrio nĩ mũndũ, maũndũ rahũrwo namo nĩ andũ nĩ mathataga. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũrogi ũharĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ ũthataga na ũgathira kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, kũgerera thakame-inĩ theru ya ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Taririkana Moridekai na Hamani marĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩmwe, marĩ thĩinĩ wa nja ĩmwe ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu, marĩ thĩinĩ wa payroll ĩmwe. Walikuwa kwa payroll moja, lakini maoni ni tofauti. No mũkorwo mwe gĩkabũ-inĩ kĩmwe na mũndũ no aragwĩciria gũkũraga, areciria gũkũnina, angĩ mareciria gũgũtunya kanitha, angĩ mareciria gũgũtunya nyũmba, no mwe gĩkabũ-inĩ gĩkĩ.
ona angĩ mũkoragwo mumĩte ndemwe no makuĩte gũgwĩka ũru. Nĩ ndaiguĩrĩire bishop ũmwe tha atunyĩtwo kanitha nĩ mũrũ wa nyina haha Gĩthũrai na agathi naguo, kimwĩra nĩ sawa, ndikũrũa nawe. Bwana asifiwe sana. Agiuka tukinyitana moko tukihoya, ngimwĩra andũ aya Ngai ti andũ a kũrũĩra tondũ nĩ agima, onao mena hinya wa gũtua matua marĩa mekwenda. Tukithaitha Ngai mũno. Mũrũ wa nyina ndaiguĩkaga. Me gĩkabũ-inĩ kĩmwe, moimĩte nda-inĩ ĩmwe, ta Hamani na Moridekai, me pĩroro-inĩ ĩmwe. Na nĩ ihinda rĩakinya rĩa kũririkanwo ta Babuloni ĩkĩririkanwo. Kũrĩ waririkanĩrwo wega-inĩ, kũrĩ waririkanĩrwo ũru-inĩ. Rĩu thĩna nĩ waku. Thĩna nĩ andũ arĩa njiguagĩra tha rĩngĩ nĩ andũ tondũ wona andũ matirataũkwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũkoraga mwena ũrĩa ũrĩ ũrimũ nĩ warũmĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, mũrĩ nja-inĩ ĩmwe, Hamani na Moridekai, mũrĩ pĩroro-inĩ ĩmwe, mwĩ telex-inĩ ĩmwe. Hallelujah. Ona NSSF mũrarĩ ũndũ ũmwe na NHIF. Ona PSC1 mũnalipa the same. Ngai witũ nĩ Ngai. Lakini Hamani agĩtuĩrwo gũkua nĩ tondũ wa ngoro njũru, agĩtuĩrwo gũthira nĩ tondũ wa meciria mathũku, wa gwĩciria kũnina andũ a Ngai, na tiwe wamacokanĩrĩirie, wa gwĩciria kũgarũra andũ a Ngai meciria nĩgetha mamũinamĩrĩre. No ũmwe Gitman marĩ pĩroro-inĩ ĩmwe, to mũrĩhia rĩu githĩ ndarĩ Ahasuerusu, akĩaga kũmũinamĩrĩra, akĩmũtuĩra gĩkuũ. Gĩkuũ gĩothe ũtuĩrĩirwo nĩ mũndũ nĩ gĩathatio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩa Ngai kĩrĩa Ngai atuĩte nĩ tũgũthira nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani tondũ wĩra wa moko maku. Tuone huruma Baba. Bwana asifiwe sana. No mani atĩrĩrĩ, maru-inĩ nĩ kwahotanĩire Moridekai, gũthaithana-inĩ nĩ kwaririkanĩire Moridekai, mahoya-inĩ nĩ aheirwo muoyo wa gũtũũra na akĩheo hotani. Saitani ekĩte setup ciake iria ngwĩraga setup cia ndaimono, na akarĩkia gwaka gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnja Moridekai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na rĩo igũrũ rĩkĩarahũka. Mũthamaki akĩũrwo nĩ tondũ akĩgucia bairo ya andũ aya rĩ, mũndũ ũyũ wagĩrĩire njũragwo nĩ Washimani arĩa marutaga wĩra nao rĩ, tondũ ũndũ ũcio wenda kũraga mũthamaki Ahasuerusu, marutaga wĩra na Moridekai. Moridekai akĩhithũria hitho akĩmenya nĩ ndirĩ mũragani. Andũ a Ngai matiũraganaga, andũ a Ngai matitunyanaga, andũ a Ngai matiaga, andũ a Ngai matihoyaga mĩhianano, akĩmenya nĩ nguga. Ithuĩ tũkũragwo nĩ Ngai nĩ kwaga kwaria ũrĩa tũĩ. Tũkũragwo nĩ Ngai nĩ gũkirio nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Rũrĩrĩ rwitũ kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire andũ aitũ, mwaiga muohorerwo Baranaba, nĩ mwaiga ũguo, gũkĩaga gũtaũkĩka kwĩ mũthuri ũndirikanĩria kiugo kĩu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, o mũndũ menya hena irĩhi. Kũrĩ ũkũrĩhwo aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ekĩte, arĩhwo irĩhi rĩa ruo. Nĩ kũrĩ ũkũrĩhwo irĩhi rĩa wega na ũtugi wa Ngai, aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Chaguo nĩ rako. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana ariũ na ithe witũ. Ngwĩciria nĩtwanyita rĩu ũhoro wa mũndũ kũririkanwo. Nĩtwanyita ũhoro wa Babuloni kũririkanwo. Na Babuloni rĩ nĩtwamĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ.
Ngai akorwo nĩ agũteithĩtie ũtaũku Ngai arogũtaũrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mbegũ njũru wĩra-inĩ, akaheo warning letter rĩa mbere akaheo memo, rĩa kerĩ akaheo warning letter, agathiĩ na mbere na kwĩhia, rĩrĩ akaheo summary dismissal. Na kũheo summary dismissal nĩ kuga ndũrĩ benefits ona ĩmwe ũkũkua thĩinĩ wa kambuni angĩkorwo nĩ harĩ na agreement ya contract. Bwana asifiwe sana. Makambuni maya manene nĩ kũrĩ mandĩkanaga na contract, kũrĩ andũ makoragwo me permanent and pensionable. Na nĩ ndakwĩrire ona ithuĩ kũrĩa ndarutaga wĩra twakoragwo twĩ permanent and pensionable. Tweraga andũ acifalo niĩ ndiandĩkĩtwo na benjũ. Hallelujah. Ona rĩa tũrutaga wĩra nao nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ, ũguo nĩguo tũigaga. Katigwo mwarĩ wa ithe witũ Tirisa na Lucethua, tuigaga tũtiandĩkĩtwo na benjũ. No waganu wa mũndũ akiragĩrĩrio rĩa mbere kambuni-inĩ na akerwo athiĩ andĩke marũa. Tani marĩa ndanandĩka Mwathani-rĩ makũhera. No niĩ kaingĩ ndakĩnyitũkagĩrio thiĩte kũhoera andũ arwaru thibitarĩ mathaa ma wĩra. Ũkandĩka dear sir, madam, through the CEO, Chief Executive Officer, ũgakĩandĩka na nĩgetha ũiguĩrwo thaharĩ ũkandĩka place on a humanitarian ground. Ũkandĩka gĩthũngũ gĩgathira, ndũrĩ ũtigagia. No rĩa mũico waga kũigua-rĩ, ũheagwo marũa ma kũbutwo. Na hau kambuni-inĩ ĩyo we waheo marũa ma kũbutwo-rĩ, kũrĩ ũheagwo marũa ma promotion. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũtariĩ. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai witũ ũtariĩ. Rekei tũtikaheo marũa ma kũingatwo. Rekei tũtikaheo marũa ma gũtũingata wĩra-inĩ. Rekei tũherere Ngai. Tondũ Babuloni yaririkanirwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Yatongoragio nĩ mũthamaki mwĩtĩi Nebukadnezar na arigirie wega. Hoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elisha na Elijah. Na wĩcirie ũhoro wa ndungata ĩno gwĩtwo Elisha ĩgĩtungata Elijah. Tekĩra Gehazi na hau thutha. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩwekĩra Gehazi na hau thutha. Ũtungata wa andũ aingĩ nĩ wa Gehazi. He mũndũ ũgũkĩte gwĩkwo deliverance. Egũkĩte na ndũhi, thahabu, nero acoke nacio nĩ mwathi witũ. Agateng'era. We Naamani. Brother Naaman. Akamũrũgamia. We brother Naaman. Brother Naaman. Tondũ kũmũkinyĩra mũkinyĩrĩro enda gũthondeka athiaga akirĩte. Athiaga akĩmwĩtaga, aririkana thahabu iria ciĩ hau. Aririkana ndũhi ĩrĩa ĩ hau. Akĩmenya kĩhũnio na atoĩ kũhuha. Mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Gehazi alikuwa pastor. Mwathani arogocwo. Kana akorwo arĩ apostle, kana akorwo arĩ archbishop. Brother Naaman. Mwathani arogocwo brother Naaman. No amenya nĩ wakĩririkanwo nĩ Ngai na akũhonia. Mwathi wakwa njĩra atĩrĩrĩ. Hallelujah. Ndekũririkanĩte project iria ciĩ makanitha. Rehe ndũhi ici. Akĩaga gũtaũkwo nĩ ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nayo ndungata ya Ngai ĩikarĩte o harĩa atoranĩte nake. Ũhinga ũrĩa warĩ na Gehazi ũkĩharũrũkio gĩthira. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana.
Elisha nake akinyiha kunyiha we. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni atuitwo murori wa ariu anabii na mega yaga 55 magathi nguruka-ini agikora mwene maguũrĩirio uhoro wa guthii kwa mundu gwitwo Elijah. Ni maguũrĩirio kumagara kwa mundu gwitwo Elijah tigikuo, gwendete kuga gikuo no tigikuo. Ni maharĩrĩirio wega guthii kwa Elijah. Kiasi agicera mwathani arogocwo grupu ya Judea, mwathani arogocwo grupu ya Jerusalem, mwathani arogocwo grupu ya Gĩtua Bathathi-inĩ, mwathani arogocwo grupu ya Mũnjeme, ciarĩ grupu nyingĩ cia ariũ anabii. Magikorwo marĩirio na mũgambo ũmwe, mwathi waku nĩ aroimagara, mũnene waku nĩ arathi. Aigua ũguo akĩmaka, we ndaguũrĩirio, agĩteng'era. Athire na voice ya ariũ anabii, tondũ nĩamenyaga Ngai nĩ amaragĩria. Akĩririkanwo. Maandĩko ma Ngai moigaga Elijah rĩ, ona nĩ arorire Elisha. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra rĩrĩa ũrĩona ngĩkiumagara rĩ. Haleluya. Agĩtigĩrwo nguo yake ya igũrũ ya gĩthii. Arĩ na hinya maita merĩ wake na wa Elisha. Na agĩtungata Ngai wa igũrũ. Akĩrathimirwo. Tondũ nĩ ahoya. Wahoya Ngai ũyũ nĩ egũkũigua. Wakorwo nĩ ũiguaga na nĩ ũranjigua uge imeni. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũhandaga mbeũ njega nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Tiga kũmaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ wĩna Ngai mũnene. No tambĩrĩria kwandĩka maũru umenye marĩa ũkũhera, marĩa ũgũtigana namo, tondũ Ngai nĩ egũkũririkana. Either nĩ wega kana nĩ ũru, huyu Mungu atakukumbuka. Mwathani arogocwo. Wandĩke marũa ma kũhera. Na wandĩke nĩ niĩ Gĩthire wa Nding'ũri. Yours faithfulness. Katwandĩkaga atĩa yours faithful. Nĩ ndariganĩirwo. Marũa ma kwandĩkwo ũguo ingĩkwandĩkĩra nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menyerera na wĩyũrie atĩrĩrĩ, we ũraririkanwo nĩkĩ? Nĩ wega kana nĩ ũru? Ngai tũrekere, tondũ ũguo noguo gwĩka Mwathani. Na tondũ waraga metha we arĩ imeho. Ũrĩa ũratũcukĩra ta kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai tũrekere. Ũtũririkanĩre o wega mũtheri. Tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Haleluya. Atĩ Babuloni, itũra rĩu inene ti Babuloni, rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũyũ Mwathani ndanyũrũragio. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Ũyũ akwenda kũririkanĩrwo kĩ? Wega kana ũru? Iririkana rĩothe no iririkana. Haleluya. Waririkanwo ngerewe rĩ ũgerete, ũkeherio, ũgatwarwo kiri-inĩ. Waririkanwo wega ũrĩa wĩkĩte, ũkambarario. Ũyũ Ngai ageka ũndũ, akegocithia. Waririkanwo na irumi iria ũrumanaga, iria ũrumaga mũthuriguo nacio, iria ũrumaga mũtumia waku nacio, ũgakĩrorio na kũrĩa ũkũrorio. Tondũ nĩ kũrĩ atumia ahonoki meirumi ndũrũ ta mũcatha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩkia. Nĩ kũrĩ athuri ahonoki meirumi ndũrũ
ta mũcatha ndũngĩtĩkia wezi ukamenya ona ũngĩrwo ona ndũngĩtinda ũkĩrwo tondũ ndũngĩtĩkia ũrĩa ũrerwo ai wezi ukaambiwa kitu. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ rũu rũrĩmĩ nĩ rũgũkirio nĩ Ngai. Icio ciugo nĩ igũkirio nĩ Ngai tondũ no ũkũririkanwo. Rĩu nĩwe ũgũkĩnjĩra ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ? Ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ, wega kana ũru? Na gũtirĩ handũ hatarĩ na mũcara. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga maũndũ no meri marĩa mariho mwakika na muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai meri makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericukwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tigo ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru akĩingatwo Ngai akĩmũingata na ndericukwo tondũ Ngai nĩ Ngai. Maũndũ no meri rĩu nĩwe gũgĩthura tondũ mothe nĩ maitũ. Ugai amen. Hallelujah. We ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ? Nawe no nginya woe karamu na karatathi wandĩke maũru wĩre Ngai njohera maya ndambĩria maya there. Ngai njohera maya ona kũgarũra kanitha ona kũgarũra ciathĩ ũgaboji signature. Maũndũ marĩa ndĩna mũharĩa makĩte mũno. Andũ maraiya nginya cia mbeca cia ciama makaboji signature. Ngai nĩ Ngai. We nĩwe ũkũririkanwo nĩkĩ? Utakumbukwa tu. Nĩũkũririkanwo. Nĩũkũririkanĩrwo ũndũ ũcio ũrenda. Nĩũkũririkanwo. Nĩ wega kana nĩ ũru. Babylon nĩaririkanirwo ihinda rĩo rĩakinya. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndamũhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Rekei tũririkanĩrwo mawega twambarario nĩ Ngai. Na marĩa twĩkĩte na marĩa tunĩte kũrĩa tunĩte maathani 10 ma Ngai, Ngai atũrekere. Kũrĩa tũgerete njĩra itagocithĩtie Ngai, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ũririkanĩrwo mawega matheri. Hezekia igua ciugo cia Isaia aandĩkire maũndũ marĩa mothe megekĩte, akĩririkanĩrwo kawega kamwekĩte. Onawe Ngai arotũma ũgĩe na wega mũingĩ ũkũririkanwo. Ta ririkana kĩimba kĩa Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda rĩgĩtunyanwo harĩa nĩ mũraika wa Ngai na Saitani agĩũka, na kwanja Saitani akinyĩte tene akĩambĩrĩria kuga kĩimba kĩa Musa nĩ gĩakwa, na akĩambĩrĩria kwandĩka. Oya karamu na karatathi wandĩke. Wa mbere, kaĩ kwanyu mũraika wa Ngai mũrakaraga? Aca tũtirakaraga. Mũraika wa Ngai, kaĩ kwanyu mũraganaga? Aca tũtiuraganaga. No Saitani aragia na kĩbĩci. Mũraika wa Ngai gĩa kũmakia. Kotararririkana mũndũ ũyũ nginya nĩerirwo nĩ Ngai ũrĩa gwĩka andũ manyue maĩ agĩka mũgarũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mbara ĩho. Mũraika wa Ngai akiuga Ngai mũkanie. Atara maũndũ manyinyi mũno ma Musa. Andũ a Ngai matiĩgũmagĩra maũndũ.
Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai matigũmagĩra maũndũ. Ndũgecirie atĩ no ndĩgũmĩre maũndũ ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Mawega make nĩ maingĩ gũkĩra maũru marĩa mandĩkwo haha. Onawe mawega maku maroingĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai onani mawega makwa reke maingĩhe. Onawe mawega maku maingĩhe. Ũririkanwo iririkana rĩa kĩrathimo, no ti iririkana rĩa kũninwo ta Babuloni, tondũ Ngai ameriririkana akĩenda gũthiĩ kũmĩnina. Haleluya. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndoiga wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo. Aya nĩ andũ aku marĩithio matungate na ũmamenyerere. Reke mawega maitũ maingĩhe, ũtũririkanĩre mo Mwathani. No waganu no mũingĩ thĩinĩ witũ, meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ona hekarũ-inĩ ĩno yaku. Na tondũ mũraika wa mũgwanja nĩ arũgamĩte athingithie thĩ ĩno yothe na gĩthingithia gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa kwagĩire andũ thĩ ĩno. Ngai tũririkane. Mũrurumo ũrĩa ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, ngwana heni iria ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, no tũririkanĩre kwaria kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, arĩa marũgamaga naguo na indo ciao. Maririkanĩre ũndũ ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩa mekũruta. Maririkanĩre ũndũ ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũkwĩhokera indo ciao na megũkwĩhokera gũturia maru makũgoce. Jehova, arĩa megũkwĩhokera mĩhothi yao, icunjĩ cia 10 ciao, maciaro ma mbere mao, maririkanĩre ũndũ ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. Tũkĩririkane Monthly Prayers na tũririkane Sunday ngatho manjatha-inĩ. Ũguo twanyitanĩra hamwe no ngakena na Ngai akũrathime. Na andũ arĩa maroka njatha-inĩ Ngai amũrathime, na arĩa tũrakĩhoya na Ngai amũrathime. Nĩ tũkũbatara kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na arĩa mwĩtĩtwo nĩ Ngai na arĩa mũtuĩtwo itugĩ mũhoe. Rĩu kwĩ mũthenya ũtanatuka nduma yagĩa, na ũririkane wahoya nĩ ũkwandĩkĩrwo, warũgama mwanya-inĩ nĩ ũkwandĩkĩrwo. Ngai amũrathime. God bless you. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, araguna nyota nĩ mũingĩ ma
Kronike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya we wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaukwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online na gutia muno. Ndotwageire atungatĩri, ndotwageire athuri, ndotwageire atumia, ndotwageire anake, ndotwageire airetu, ndotwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twitikitie na mana roho ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ni wega ni tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi ni harĩ Jonathani na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia ni tondu na Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru mikande yohete kigongona giki ni ndamituanga minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga ni ndohora kigongona giki. Theophilus Njatha-ini wi muohore, Theophilus Njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo Roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite. Uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini. Anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki. No maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini. Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Ni gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-ini ĩkũ Gomogo Marũrũi along Northern Bypass wi mũnyiti ũgeni.